Nĩ mũthenya wa ira kĩharo-inĩ gĩa Kĩanyaga harĩa timu ya mũbira wa magũrũ ya Shabana kuma Gĩthii ĩrainirio gĩcande mbura-inĩ nĩ kĩrabu gĩa Fortune kwa mbao 2-0. Ona gũtuĩka nĩ kũrarĩ na ũtenderũ kĩharo-inĩ, athaki a Fortune matinagũagũa gũtharĩkĩra kĩrabu gĩa Shabana na mbao 2 iria irainirie neti kuma kũrĩ mũthaki ngũthi nĩwe Dennis ũrĩa araingĩririe ya mbere nake Mũgane arauga ndetigwo na thutha na kũinainia neti rĩa kerĩ ahoreire. Athaki aya nĩmaracakaire ũrĩa kĩharo gĩtariĩ na kuga korwo no makorwo magĩthakĩra kĩharo kĩega makĩria no meke ona wega makĩria. Ngucanio ĩno ndĩrarĩ ya gwĩtigithio nĩ amu ahotani nĩo Fortune nĩ marakorirwo makĩhũra kona itanyihĩire 8 nao Shabana marahũra o 2. Mũingĩ nĩ ũrekeneire o gwĩkenera gũkũngũĩra timu ici cikĩgarĩkana. Ngĩribotera Pillar TV kuma Kĩrĩnyaga, njĩta Ndege Njogu.